Gikeno na ndohio ni ciratha makire gicigo-ini mbunge kia Emurua Dikirr kaunti-ini ya Narok arumiriri a mũmbunge mũthure David Kipsang-Keter makiumũrũrũka barabara-ini kũmũkũngũĩra. Keter ararugamite gĩtĩ gĩkĩ maita matatũ rĩa kana arahiũkia ũhotani na kura 18,266 iria nĩ kura 7,506 makiria ma mũng'ethanĩri wake Vincent Kibet Rotich wa kĩama kia DCP. Ũtongoria wa kĩama kia UDA gũkũ Nairobi ũkiuga ũhotani ũyũ nĩ wa mwanya na nĩguo kwarĩra gĩtama gĩa ithurano nini cia Olkalao mweri-inĩ wa mũgwanja. Also thank those who still bear the courage to compete with UDA and lose with very minimum excuses. I think this is the third wave of by-elections, and those of you who sit down to ever evaluate will tell you that we are far beyond the cut-off point. Ndomereri-inĩ yake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua augĩte kũhiũkia namba 2 gĩthurano-inĩ kĩu nĩ ũhotani mũnene harĩ kĩama kĩa DCP mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley na njĩra ya mwanya. Gachagua atũgĩire arĩa marahũrĩire kambĩini mũhĩtahĩtanĩri wa kĩama gĩake akiuga nĩ maratambirie ngumo ya kĩama kĩa DCP hamwe na kwaga kwendia kura ciao. Aikari a gĩcigo mbunge kĩa Dikirr matũgĩirie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC nĩ gũkinyanĩria ithurano cia thayũ, rĩu makĩhoka atĩ wona Keter hĩtithio nĩ akũrehe ũthiũ mwerũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩu na mũno makĩria harĩ gũtwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Barabara yenye inaingia vijiji haijawahi undwa tangu Mungu aanze ulimwengu, haijawahi undwa. Sasa tunasema mheshimiwa, utuonee hii mabarabara, na ya pili ajira kwa vijana. Tunatoka mbali kubeba maji, hatuna maji kwa manyumba zetu. Maneno ya barabara, mheshimiwa rais, tuko na shida sana, hata kufika polling station yetu tunatembea na mguu. Ado-ini ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.